Mundu etagwo Nabothu. Yes. I have never met one. No, mandiko-ini riri to riri mandiko-ini. Mandiko-ini Nabothu. There's a man who's called Nabothu. No guku andu-ini ri. And he was famous for his vineyard. Yes. Na mundu wa mitha people. Yes. Na ngekaigua mundu wa mundu wa mitha people ri ni muhihi wa Cascon. Muhihi wake? Wa waini. Gwake turaga I meigo. Red sweet, white sweet. Yes. Nabothu ni arakiumagarite. Na arathiete na murata wake wiho. Akwetwo akimurutira wira guku. He relocated back to their country. Na arakimuinvite. Okay wacere to ni aturamwira na ni urinjita ke. Na kwanyu. Onake muithiramu mekutaira nake ukuri. Anathie kwa Nabothu maita matangitarika. Ni akinyire ukimwita aramwira okai ukijumuike na family. Yes. Ni wako uyu mumwandiki ni wako gwetagwo Morocco. And you see, Morocco is a very unique country. It's basically like a Muslim country. The state religion is Islam. You walk away religion, but 99% of the people there are Muslim. Yes. 1% near Buddhism and Christianity. Yes. Leo Nabothu ni ararenda ngano itahana ndoni aragicokire ni arathire Morocco na aracoka. Yes. Yes. Na andu aku nao ni meruhaga kaundu. Ni meruhaga, you see they have a lot of Arab antecedents. Yes. Ona timu yao ya muvile ndona ni Arabu. Yes. As you Egypt, Tunisia, those countries you know, Algeria. Yes. The northerners. They are very Muslim. Yes. Iwa yoka ku ni ara hoete kanyanginya ihoero. Ni aigwete amisete kanitha muno. O tondu kuria ndanathi kanitha. Kuria arariri kanitha ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩ kilomita 100 rĩrĩ rĩ mbeca. Rĩu nĩ araigwĩka amicĩte hymns namba cia magũrũ-inĩ nagũthoma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Yes. You see, mũndũ athiĩ akũrĩte rĩ he mĩaka ũkinyagia ũkanjia kũhũthĩra kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkoragwo gĩtune gũkũ edges. Nĩwakiona? Nĩndakiona. Yes. Gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo ibuku rĩa Ngai. Yes. Bible ĩtarĩ mandũ ma kaba black. Yes. Rĩu nĩ aragĩthiĩte nakĩo kũu ngĩgĩa nyororo ĩkagĩra makĩria tondũ nĩoneka mũndũ ũcio nĩ mũrũngĩrĩru wĩtĩkio-inĩ nĩ arakĩnayo nayo arathoma Sunday wagĩkinya na tondũ nake nĩ agũthamia igũ kidogo rĩ rĩtwa tobu rĩ Nabothu nĩ araritũhagĩrwo tondũ kũu nakuo ndĩendagio gũtirĩ njohi. You see, but it's rare. You see, Islam countries rare. Yes. Ona muno kule kura tolo tumwe mira oguo. No joy bana. Ni rare. Yes. Ni arayukire. Arakihoya kaheo handu ihoero. Ahe andu. Ariona mugweto angigweta. Yes. Aheane about his voyage. His experience. Yes. And how his faith has been tested to the limit. Yes. Ndagĩkeneire Tony Yang mũno tondũ kanitha wao rĩ nĩ methĩte Tony Yang mena youth Sunday. Oh, okay, inspire youth. Na manengere kanyamu ga taranda yake ya youth mai na thoko. Rĩu Nabothu rĩ heraheirwo microphone rĩ agiwa nĩ mũrakĩndirikana geithia yoguo ndakiagĩte andũ mamunyete mamwe ciumia 3 nawe ndĩndikĩrĩga ndirarĩ bũrũri wa Arabu. Yes. Ndirarĩ kũrĩa kwa Arabu kũndũ kũu ona arĩa itarĩ ndeo hagĩtambaya nĩ ndĩrohirwo na ti kwenda nĩ riũa
Nĩndĩrekeire irinda no kũu maramĩta kanjũ na iratũ ihana taratari nĩndĩragĩtugirwo wega andũ acio nĩ atugani na rekei ndĩmwĩre na nĩ ũkũhe ndagĩka 10 please. Ndagĩka 10 nĩ atia nyingĩ. Ndĩna ũhoro ciumia ithatũ ndĩoneire ũhoro kũndũ kũu ona nĩndĩrakĩgeragia ũrĩa ingĩthikĩria Wangũnjiri tondũ warabo wa Kiba nĩndĩraiguangaga mũno. ndiĩ ndathiĩ kũndũ andũ marutaga wĩra mũthenya wa kiumia. Kiumia kĩao nĩ Friday. Nĩndĩrakĩigua hĩngĩkĩte na ndĩrakĩrigwo tondũ reke ndĩmwĩre maũndũ nĩ matigaine thĩ nĩ igĩrĩ kũigua tirĩ wicirika ũndũ wothe ũthiragĩra mũthigiti. Nĩndĩragĩthire rĩmwe nona nĩ ndĩrahanio rĩgathĩ rĩrĩa arĩ mũthigiti kũrainamagwo ndĩ igũrũ mainamũka ngainama ngerwo please ũkũikara rĩgĩthiĩ kwenda arĩ mũthigiti akĩrigwo hey wale mũthigiti karĩa arĩ igongona rĩa Ithĩramu nĩrĩo rĩu somewhere I think in State House. Ainamari amunyoro ainamari kwa kuinamari kũrĩkire atigwo thĩ akĩrwo kĩra makainama rĩu nginya akinyire handũ nĩ acuthagia na mwena ndagatigwo ningĩ thĩ. Rĩu harĩa Nabothu arakarĩire rĩ arauga ũhoro ũkĩrĩ haha rĩu reke ndĩmwĩre kaĩ inyuĩ mũtirakena ndĩmauga inyuĩ mũtirakena nĩmauga ndagĩka icio 10 nĩ njega. Yes agĩthiĩ kwĩra na ũhoro Tony Yangi areka atĩa araingĩra reke kanitha wambũrũrũke. Nduĩ ndĩkĩ mwakenegania ndĩna ũhoro handũ Tony ayuthi orocoire icio rĩ arerwo rĩu we Nabothu nĩ ũkũrĩkĩria hau ngwĩcia rĩu nĩwona nĩ kwagĩa mwerekero ũngĩ nĩ gwacenjia ngwĩcia tũkũingĩra thoko tondũ mũgeni nĩ eka atĩa mũgeni nĩ akinya negenire atĩrĩrĩ ngĩheana ũhoro wa bata mũcoke mũrehe aini andasi na nĩ andasi acio cio nĩ mũcirika ũrĩa tũtũ nĩ ayuthi na nĩ athomaga gũkũ tene mũrata wa bana ndatunywo kamero atĩrĩrĩ kaĩ andũ arĩa makire kanitha ũyũ tũrĩ gĩkunĩkwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa ngumo aca rĩu Nabothu kĩrĩa ũgwĩka rĩ nĩ ũmenye mwanake ũcio rĩ ena rĩtwa inene na rĩtwa rĩheanagwo nũ angĩkorwo ngũthiĩ Morocco na mũtire handũ andũ aya makamenya thĩ cia na nja irutaga wĩra atĩa. Tony Yangi aheo microphone augire gũkũ ndĩ ihoero koguo ndikũina Nabothu ndũkaine kireki Ririma Nabothu rĩu nĩ ũrakarire mũno we rĩu nĩ ũrakarire mũno bana atĩ mauga aretwo ndũ atĩrĩrĩ angĩũka ũkĩhunjio naguo kũngĩathiĩ nĩ kĩhunjio kĩngĩarũgama niĩ mũini ũcio mũreta Anitoni tawani nĩ Tony nĩwe ũcio ĩ nĩkĩ ona ndangĩkĩrũgamirio hau nja nyambe ndĩkie speech ya mũnene Nabothu ũhoro wothe wa Morocco na nĩ wariganĩra na mwathaka gũthondeka gĩikaro gĩakwa njĩtie andũ ndĩmahe ũhoro rĩ inyuĩ mũikare na Yangi master ũcio wanyu
Taraigua gĩkenio nĩ Tony Yangi. Nĩ arakarĩtio. Na rwĩmbo rũrĩa rwa Tony Yangi akauga horia. Anthony icio. Anthony icio. Ĩkĩra cia icumaĩri ng'ang'a. Yaimiro mweke wa gũtarĩria rũgano experience yake Morocco. Ona mbica iria ndĩrahũrĩirwo kũu ndikũmuonia. Nũgũtigwo na henwa. Nazo. Nĩkĩ? Atĩ maani Tony Yanga ma youngster. Gwĩta nginya ma youngster. Ndarakenio nĩ Tony ona hanini. Ũguo nĩguo mũrũ wa mũndũ agoka. Mũgwe mwena akĩrwo we atakĩrĩ mũrũ wa mũndũ Nabothu. Nĩ ngerekano ndĩraheana. Ninauga nĩ niĩ. Ndĩrenda ndĩmwĩre mũbatie mwĩhũge rĩu tũtirathiĩ wega. No ngĩona kĩruru kĩa mũndũ mũkuhĩ kĩaraiha ũkamenya nĩ gwatuka. Na nginya thimo. Ũhoro nĩ ngũtwara nginya ndinari. Thaa 10:55.